Nditimurano hiyo nirokire kumira gatagati ka borithi na muingi mwena wa Nderundi unyitaniri na atwarithia a bodaboda aria mekururunganaga magitetia kuragwo kwa umwe wa ene nduthi mwena uyu na njira iri na kiriga. Albert Jega uria ni wa ukuru wa miaka 24 orire tariki 22 mweri uyu na mwiri wake ucokire kuonekana uthikitwo thutha wa nyumba ya biashara ituraini riri na uma na nguraro cia guthecangwo na kahiu. Kuringana na ikari ya guku nduthi yake iria yaiyirwo riria orire yacokire kuonekana muhaka-ini wa Kenya na Tanzania kuria family na aria mararutithanagia nao wira wa bodaboda makoretwo magethana nake. Kuma riria orire twathie gwi security andu a security ni makoretwo megucitie muno kumucaria ona tugakorwo twina thina munene muno na gwika maandamano tuone aria marutite wira ucio ni manyitwo na kihoto ni matwa igoti-ini na ni matuirwo uria kwagiriire. Muingi ugite ati umwe wa aria marekwirwo gutabania njuragano ino ndaikarite ihinda iraihu kuma athamire guku na ati mitugo yake ni ikoretwo igikirirwo nganja na njira nene na uguo makauga ni mekunyitanira na honge cia ugitiri hamwe na wathani wa matura gutigirira muikwirwo uyu ni ahamurithio itura-ini riri. Koretwo na muingi wa guku ni ukoretwo ugicuku he mundu umwe wa itura riri akoretwo akinyitanira na ekidaya cio ni mona biashara ndaigite guku biashara ya bushiri na ni aragwetio na tu waganu tuingi muno tu itura riri ni rigite gukorwo akinyitwo na mburi cia kuiwo na no arerikana ni umwe ore akoretwo agituthigana gatagati gaitu no kavi mburi citu ni cikoretwo cikiura na ng'ombe. Ni twenda kuria mwene nyumba iyo kuwira ucio rutiirwo tondu ni akoretwo akihutanio na tumaundu twiri tutatu tukoria kono kuhoteke tutingota wikarania nake ithu andu a itura riri twehererio kana ehere. Kamanda wa borithi kaunti-ini ino Ali Nuno ni akomithitie njuragano ino akiuga ati nginyanagia na riu ni marikitie guikia ngono ekwirwana na ningi oria muingi kwagaga kuoya watho moko-ini mao guku nake mumbunge wa Limuru Peter Mwathi akiuga mitaratara ni yambikitwo ya gucokereria ugitiri guku. Tarera iho wa mbere ni kuongera police stations iria iragacitirwo riu na ni iragacitirwo migako itari na officers na ndero kwina officers ta 5,000 mekurekererio na nigetha moke matonyeku na makiria ona to uguo wiki ni turi na program thiini wa budgeting itu ya kugura ngari cia patrol. Riots, defiance and disobedience of law will not pay anything. Will incur more damages, more lives will be lost. Therefore, I want to appeal to people of Limuru to restrain themselves. Ona kuhana oroguo muingi ni uritie uthuthuria wa naihenya utabanio na aria mekunyitikana na mahitia moerwo makinya make watho. No tuurie athuri aria mahetwo wira ni chief na national government wa ukorwo me thiini wa nyumba 10 mundu akorwo ni arehe muruti wa wira reke akaripoti ena muruti wa wira umite kuna details ciake igakorwo ciena thirikari. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko.